Ũrĩa ũhetwo ũritũ haha karatathi-inĩ ka mbere nĩ mũthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatũ kũng'ethanĩra na mawĩko moru marĩa mekirwo nĩ mbirarũ kana athani ake hĩndĩ ĩrĩa mathaga bũrũri wa Kenya tũtanacoka kwĩgwatĩra wĩyathi mĩaka 60 mĩthiru. Karatathi gaka ka mbere harĩ na mbica ya mũthamaki Charles akĩigĩrĩra ihũa mbĩrĩra-inĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo harĩa hegwĩtwo Uhuru Gardens gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Haha nĩho harĩ na marĩtwa ma njamba citũ arĩa makorirwo makĩũragwo nĩ mũbeberũ magĩtia wĩyathi wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngathĩti ĩno ĩroiga mũthenya wa mbere biũ wa icera rĩa mũthamaki Charles thĩinĩ wa bũrũri wa ũmwe wa marĩa mathagwo nĩ Ngeretha ngwatanĩro yao ĩtagwo Commonwealth nĩ aracemanirie na ciĩruru cia mawĩko na mahĩtia marĩa mekirwo nĩ andũ ake hĩndĩ ĩrĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ona gũtuĩka igongona rĩrĩ rĩrambĩrĩirie rĩrĩ rĩa kwamũkĩrwo na njĩra ya gĩtĩo kĩnene kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi mũgeka mũtune ndanacoka kũrĩa marĩgu na ona maraumanire thutha na ũrĩa mũnyitĩte ũgeni mũgathe William Ruto marathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa Lang'ata. Haha nĩ ũgũkora mbica yake aigĩrĩire ihũa nake Ruto acũthĩrĩirie ũrĩa hanene arateithĩrĩrio nĩ maabitha jeshi cia Kenya cia thĩ nyũmũ kũigĩrĩra ihũa rĩrĩ. Ngathĩti ĩno rũgano rũrũ rũthiĩte karatathi ka mbere rũgatambũrũkio ga kerĩ ga gatatũ ga kana hamwe na karatathi ga gatandatũ. Nĩ ndathiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ ũgũkora kũndũ gũthaka mũno kũrĩa Uhuru Gardens mũthamaki Charles wa gatatũ akĩrĩkia kũingĩra kuo. Na ngathĩti ĩroiga igongona rĩrĩ rĩa kũmwamũkĩra rĩrarĩ ithaka ona gũgĩtuĩka nĩ kũrambĩtie gũkorwo kũrĩ na mbura nene na maũndũ maronekanaga ta mangĩkĩhĩngĩcana kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi no nĩ aracokire aroka na mũtumia wake Queen Camilla mehumbĩte na njĩra ya riri mũingĩ na maracoka kwamũkĩrwo na njĩra ya gĩtĩo kĩnene mũno. Nĩ mararathũkĩirio mĩcinga 21 ta njĩra ya kuonania gĩtĩo ona gũtuĩka kwa ihinda rĩmwe harĩ mũthigari ũmwe wa arĩa marangagĩra kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi ũratindirũkire na aragwa hakuhĩ agũithie mũthamaki no maũndũ mothe nĩ marathire na mbere o ta ũrĩa kũragĩtanyagwo igongona-inĩ rĩrĩ. No thutha wa gũkiuma gũkũ gũthiĩ kũrĩa Uhuru Gardens kũrĩa maragĩkorire kwandĩkĩtwo marĩtwa ma andũ arĩa moragirwo nĩ mbarĩ ya Nyakerũ ngathĩti ĩno ĩroiga haha maraiga haha mũthamaki araigĩrĩire mahũa no makinya manini kuma ĩrĩa ĩtagwo kambĩ ya Lang'ata. Nĩ ndaririkana rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũtigairĩ Joseph Kamaru kũrĩa akenya andũ a Mau Mau mathire na mbere gũkorwo makĩnyamario na gũtũngio ngero aingĩ mũno makĩũragwo magĩtia wĩyathi wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ gũkora nĩ maragĩcokire marathiĩ matũra-inĩ ngũrani kwĩyonera riri wa bũrũri witũ wa Kenya. Rũgano rũrĩa rũtambũrũkĩtio haha nginyagia rwa Queen Camilla agĩkĩhanda mũtĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Ngathĩti ĩno karatathi-inĩ ga gatatũ nĩ ũgũkora ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa magĩrĩirwo gwĩkwo rĩrĩa ũkuhĩrĩirie mũthamaki na marĩa ũtangĩka. Na mbica ya mũthamaki wehumbĩte thuti ĩho ya mĩcora na mũgathe William Ruto. Rũgano rũrũ nĩ rũtambũrũkĩtio na mohoro-inĩ maitũ nĩ ũkũigua ũmwe hwaĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi thutha wa kũrĩanĩra irio cia hwaĩ-inĩ nĩ araugire nĩ arona mahĩtia marĩa mekirwo nĩ mbarĩ ya Nyakerũ na aroiga ona gũtirĩ ũndũ wa kĩgwatio no nĩ aroigire nĩ egũcemania na imwe cia bamĩrĩ iria cioragĩirwo endwa ao. Rũgano rũrũ rũgagĩthiĩ nginya karatathi-inĩ ga kana harĩa ũgũgĩkora mbica thaka akĩrorera parade ya mbirarũ cia thĩ nyũmũ. Hena mbica ya First Lady Mama Rachel marĩ na Queen Camilla oro hamwe na mbica ingĩ cia ũgemu ũrĩa ũratindire gũkũ mũthenya wa ira ona barabara cia Nairobi igĩtherio nĩguo mũthamaki na mũgeni ndakone nĩ kũrĩ gĩko.